This is a momentous occasion for our country. Akĩrekereria ndũmĩrĩri yake rita rĩa mbere kũrĩ bũrũri ta President wa gatano, President William Ruto ambĩrĩirie wĩra o rĩo na kwanĩra President ũrĩa ũrĩkĩtie itĩna rĩake rĩa wathani Uhuru Kenyatta ta barũthi wa thayũ bũrũri-inĩ wa Ethiopia ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ mbaara gatagatĩ ka ikundi ndegani na thirikari. I have asked my elder brother, President Uhuru Kenyatta, who has done commendable engagement with those regions, and he has graciously agreed to continue chairing those discussions on behalf of the people of Kenya. Ruto augĩte Uhuru nĩ etĩkĩrĩte wĩra ũcio na amwamũrĩte kũringana na wĩra mwega ũrĩa ararutire gũcokanĩrĩria mabũrũri ma Afrika hĩndĩ ya itĩna rĩake rĩa wathani. Ruto ũrĩa wĩranĩire kũnyita mbaru mabũrũri marĩa magagĩtio nĩ mbara gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika no anĩrĩire Uhuru ta mũcokanĩrĩria wa mabũrũri ma DR Congo, Rwanda na Burundi marĩa marĩ rungu rwa maria manene kana Great Lakes. Ruto augĩte arĩkoragwo mũhari-inĩ wa mbere kũnyitana na mabũrũri marĩa marigainie na Kenya gũtigĩrĩra kũrĩ na thayũ. Ruto erĩte aciari na arutani kwaga wagagu igũrũ rĩa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC ũrĩa wambĩrĩirie kũrutithio wĩra wathani-inĩ wa Uhuru. President Ruto augĩte ciumia-inĩ ciũkĩte nĩ akomba kamĩtĩ ya mwanya ya gũthũrima mũtaratara ũyũ ĩrĩa ĩkũriũnga bũrũri-inĩ ĩkĩoyaga mawoni ma mũingĩ na anyiti itemi matiganĩte na thutha ũcio kũheana mwerekera ũrĩa ũkũrũmĩrĩrwo rĩrĩ mũtaratara wa 844 ũratirihwo na arutwo a grade ya gatandatũ rungu rwa CBC magĩtanywo kũingĩra junior secondary. I will establish an education reform task force in the presidency, which will be launched in the coming weeks. It will collect views from all players in line with the constitutional demand of public participation, and we are particularly alive to the anxieties of parents on the twin transition of the last 844 class and the first CBC class in January next year. Ciĩgiĩ thirikari cia matũũra, President Ruto augĩte Akenya megũthiĩ na mbere na gũkenera matunda ma thirikari ici angĩkorwo thirikari nene na iria cia kaunti nĩ ikurutithania wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ruto eranĩire gũtigĩrĩra thirikari cia kaunti nĩ ciamũkĩra mbeca kuma kũrĩ thirikari nene ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo kwagĩrithia ũheani wa motungata. I have no hesitation in accelerating the transfer of outstanding functions to counties together with the attendant resources. President Ruto augĩte nĩ eyoneire we mwene ũguni wa thirikari cia matũũra na gĩthomo kĩrĩa gĩthometwo ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10 kuma kũmbwo gwa thirikari ici nĩ gĩgũteithia harĩ kwagĩrithia ngwatanĩro na ũnyitanĩri wa thirikari nene na thirikari cia matũũra nĩguo kũguna mũingĩ ũthii-inĩ wa na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Ili Wakenya wapate nafasi kumsalimia Mheshimiwa Rais.